Ngucanio na ndũgamano ĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ wa KU REFFERAL nĩ ĩthiĩte na mbere gwĩthegea gatagatĩ ka bodi ya thibitarĩ ũyũ na ũrũgamĩrĩri wa University ya KENYATTA, othe makĩhinyĩrĩria bata wa gũkorwo makĩrũgamĩrĩra na kũramata thibitarĩ ũyũ. We worked as colleagues. He respected me as his VC. I think this issue just came up now when the hospital was made into a parastatal. Otherwise, I want to assure this committee that there's nothing personal. When we started, of course, we are talking about KENYATTA University. But after the order, I realized that the only person who was sharing that dream about KENYATTA University being used by our students was the Vice Chancellor, that is myself. MUIKARIRI wa bodi ya thibitarĩ Prof Mugenda na Vice Chancellor wa KU Prof Wainaina mekinyirie mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ wĩigithia na gĩthomo, kũrĩa mang'ethanĩire Wainaina akĩhinyĩrĩria bata wa ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ũyũ gũcokio moko-inĩ ma university kuma kũrĩ thirikari nene, ũndũ ũrĩa Prof Mugenda areganire naguo akiuga no ũthararie motungata ma thibitarĩ. The students using the hospital under the parastatal, they are going to suffer because the element of academic is going to be secondary. We are going to emphasize treatment. It is very, very complex for a university, even because then it means the decision would have to be approved by the University Council. So it's better if it is being approved by the board under the Ministry of Health, but we make sure the original dream is not affected. Prof Mugenda nĩ akorire hatĩka-inĩ akĩenda atarĩrie kĩrĩa gĩtũmaga arutwo mathomo ma ũrigitani university-inĩ wa KENYATTA kũgirio kũhũthĩra thibitarĩ wa KU REFFERAL gũtabania mathomo mao. Ona thengia wa gũkorwo thibitarĩ ũyũ wathugundirwo no gĩakwo mũgũnda-inĩ wa university rĩrĩa mbunge mendire atarĩrie kĩrĩa gĩatũmire ũthamio na kũigwo rungu rwa thirikari. We have accreditation. We have even written to Professor. The CEO wrote to the professor and said, please bring the students. Because now we are accredited, we are ready. In terms of management of the hospital, I would like to humbly submit that it is better as a parastatal. The students of KENYATTA University and even the public are going to suffer because the kind of research that we expected in Kenya will not happen. So I do think that getting the university, the hospital, back to the university, back to the original dream would be the best. Mwena-inĩ wake mũnene wa watho Justin Muturi oigire mũcemanio ũrĩa watabanirio mweri-inĩ wa 10 mwaka wa 2018 ta gũkorwo watabanirio mũgarũ na watho, kuona andũ akuruhanirie arũgamĩrĩri University ya KENYATTA na kana thibitarĩ harĩ kũũthamĩria moko-inĩ ma thirikari. Rĩu akĩenda kĩhonia kĩa naihenya gĩethwo nĩguo kũhotithia arutwo gũthiĩ na mbere na mathomo mao hatarĩ mĩhĩnga. The dream was not lost here. The dream was hijacked elsewhere. That appears to me to be the natural interpretation of what happened, such that the administration that was in office in 2018 was totally ignored. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya.